na thengio muno makiria haria hothe ungikorwo riri ni ikereka ringi riega ndakira mugeni wakwa ni akirikia gukorwo akiingira niguo tukorwo tukirora maundu ria maragithie na mbere bururi-ini ningi tukorwo tukironga maundu matigarite megi gicigo kia ubunge gia Kasarani reke twambe tukorwo tukimumenya niguo tukorwo tugithie na mbere rora kamera ino abarore kamera ino kamwiri yaku igithondeketwo niguo tukorwo tugithie na mbere Okay, amarita nĩ ndwara matanjũĩ ta Martha Wairimu wa Munyaka kuma kuria Kasarani na ngoragwo ndi ward-inĩ ya Crescity ndiracokia ngatho muno nĩ tondũ gũkorwo ndi umuthi ha Muzalendo TV na nĩ ndĩraiga nĩ wega nĩ tondũ hena maũndũ tũkorwo tũkĩarĩria mwanya na mwanya na ngaiga arĩa othe me thĩinĩ wa bũrũri mũrathikĩrĩria ngai wa moyo mũrathime nĩ tondũ nĩ maũndũ mega tũkorwo tũkĩdiscuss kule Kasarani kuikarĩte atĩa Kasarani gũtirĩ na no tũrathi na mbere wa mbere nĩ gũcokia ngatho muno andũ maranjĩra mena gĩkeno muno na maranjĩria wona ndoka gũkũ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ ũndũ wa kũhingũra gwĩciria twarĩtie maũndũ matiganĩte megiĩ na ũkiuga nĩ wega mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩhingũrĩre bũrũri ũhana atĩa rĩu nĩ kwega mũno andũ nĩ maracokia ngatho na andũ nĩ maranjĩrire nĩ wega mũno Martha nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrĩa gũikia mateta kwĩra mũnene wa bũrũri atũhingũrĩre bũrũri na nĩ wega nĩ tondũ nĩ araiguire mahoya maitũ na nĩ arahingũrire bũrũri na tũracokia ngatho mũno mũtongoria wa bũrũri ngai wa moyo harĩa arĩa kũrathime mũno nĩ tondũ maica harĩa mararĩ maica maritũ nĩ maritũhĩte no rĩu nĩ wega mũno nĩ tondũ andũ nĩ maraigire arĩa mararĩ wĩra-inĩ maracokire mawĩra-inĩ ũguo maũndũ nĩ mambĩte gũkorwo magĩcokereria ta hau kabere maũndũ nĩ mambĩte gũkorwo magĩcokereria ta harĩa kabere na ona ikorwo kũrĩ kũndũ gũtarĩ kũrahingũra andũ nĩ gwĩbanga mareba by next week maundu mothe ni makorwo meno muthini wa bũrũri witũ no nĩ kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ tikuga atĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ arahingũrire atĩ andũ merekererie aca o ũrĩa ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ andũ no nginya mekĩre mask na andũ no nginya memenyerere tondũ covid ĩkuo nĩma koguo itacũkĩ rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ manĩrĩthiĩte na mbere gũkĩgathĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno makĩria andũ makiuga nĩ arekire maũndũ ma magegania nĩ andũ aingĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo nginya magĩbutithĩtwo wĩra rĩu ndio nĩ andũ nĩ manjia gũkorwo magĩcoka wĩra kũrĩa thĩinĩ wa mĩkawa mĩtiganĩte arĩa makirekereirio nĩ macokereirie kũrĩa kuonania maũndũ nĩ mathiĩte rĩu na mbere gũcokereria makire hau kabere maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũcokereria na niĩ officially niĩ ndĩta mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩa kũrĩa Crescity ward gĩa KMCA niĩ nĩ ndĩroka haha gũcokeria ngatho mũnene wa bũrũri officially nĩ ndĩracokia ngatho mũno mũtongoria wa bũrũri harĩa ũngĩkorwo rĩ ndĩragũcokeria ngatho nyingĩ mũno ngĩkwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra na mũno nĩ tondũ wa gũtuongerera nginya mathaa ma kabiũ nĩ tondũ macio nĩmo mathaa marĩa twarĩtie nginya maũndũ megiĩ mathaa ma kabiũ nĩ twarĩtie mathaa ma kabiũ tukiuga atĩ korwo mũnene wa bũrũri no atuongerere mathaa ma kabiũ andũ no mahote gũkorwo makĩrĩkia biacara ciao nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ harĩa wendagia waru ũrĩa wendagia kabici ũrĩa wendagia thũkũma at least agakorwo nĩ endia kĩndũ akona kĩndũ gĩa kũinũkia gwake ũguo mũtongoria wa bũrũri harĩa ũngĩkorwo rĩ nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria kana rĩngĩ nĩ gũkinyĩrio mariboti maya nĩ thengiũ mũno ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ nĩguo nĩma tondũ andũ aingĩ nĩ makĩrĩrĩte andũ nĩ mambĩte nginya gũkorwo makĩrarĩra twakĩrĩte nginya ũrĩa andũ ethĩ onao magĩbutĩtwo wĩra makararĩra angĩ makiuga nginya ciana ciao citingĩrarĩra andũ arĩa angĩ magĩthiaga na mbere na gũkĩonekana ũici ũgagĩkorwo kĩrĩ mũingĩ nginya kũrĩa matũũra-inĩ rĩu maũndũ maya mothe nĩ megũkorwo makĩagĩrĩria nĩ tũrahoya Ngai maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrarutaga wĩra rĩ na wĩra ũcio nĩ wahingirwo rĩ na nĩ ũrahingũrirwo rĩ nĩ tũra expect andũ ciothe magũcoka wĩra na nĩ tũra expect andũ mawĩra marĩa mothe mahingĩtwo okorwo nĩ ta mĩkawa ĩno mĩnene yahingĩtwo andũ nĩ maracokire mawĩra na akorwo nĩ ta irabu iria irahingĩtwo rĩ andũ nĩ maracokire mawĩra ũguo rĩ nĩ tũraiga twĩna gĩkeno mũno twĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ ũrĩa maica marahanaga harĩa gabere rĩ by the next coming 1 week rĩ maica nĩ magũkorwo makĩhana ta marenda gũcoka nomo ũguo nĩ twĩna gĩkeno rĩu ũngĩra atĩa mũkenya wothe tondũ nĩ kũrahingũrirwo rĩ ũngĩmwĩra atĩa mũno makĩria maũndũ matiganĩte ma kwĩgitĩra na mũrimũ ũyũ na maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ economy rĩngĩ gũkorwo ĩgĩcokeria harĩa yakĩra hau kabere ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ tũgĩcokeria mũnene wa bũrũri ngatho rĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra no nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ti kuga atĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ arahingũrire bũrũri atĩ andũ merekererie andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya covid ĩkuo andũ mekĩre mask andũ ma keep social distance na andũ memenyerere mũno reke tũmenyanĩrĩre ũmenyerere na niĩ ngũmenyerere nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ wega nĩ tondũ mũnene wa bũrũri arakĩhingũrire no rĩu tũgĩkorwo tũtikwĩmenyerera rĩ twambie kwĩrekereria rĩ tũgũcoka harĩa tũrarĩ tondũ mũnene wa bũrũri ndangĩgĩtĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ tondũ andũ nĩ mahingũrĩrwo rĩ andũ merekererie nĩ mekwenda wona namba yambia gũthiĩ igũrũ rĩ no ekũhinga rĩngĩ na tũtingĩkĩenda tũkorwo tũgĩcoka hau tũtingĩenda gũcoka harĩa rĩrĩ gũthiĩ kũhingũrwo rĩu guothe nĩ kaba ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ
atiriri na nigwenda kwira mukenyo hari ungikorwo ikira mask na wona wasema na mutari na mask yako wina igiriri munengere mwe nigetha twigitire nigetha maisha ma Kenya ri mathie na mbere uria kwagirire no wona twaga kwimenyerera tikuga ati tondu munene wa bururi ni arahingurire ri ati na mbegi kinene ha covid ingihe Kenya ri andu mambie gukua ri ndangihinga ringi tumenyerere muno toni ndigenda tuhingirwo ringi ingenda ugwara tuhingurire andu memenyerere andu mekere mask ma keep measures ciothe cia covid-19 ire ciekirwo hau kafe ire cirekirwo hara kafe akorwo ni makanithari andu ma keep social distance mundu akeingira hari andu ni mekire kanyamu kakadiramu gaka gwithamba moko na macoke mekire sanitizer na macoke mekire gathimi gaka ga guthima temperature wakorwo we sawa ri ingira kanitha na wathi kanitha ri wona he mundu muri reke to keep social distance ino nako ni makanitha tondu tingenda munene wa bururi atuhingure riki tondu ni turaigwa twina gikeno muno ni tondu wa kuhingura andu ni akenu muno nĩthengio mũno makĩria tũragĩthiĩ na mbere ũkĩanĩria na mheshimiwa Martha Munyaka kuma kũrĩa mwena wa Kasarani City no tũkĩnake gwa kahinda gaka thiĩ na mbere gũtũmĩra ndũmĩrĩri kũgerera 1 kana ũthiĩ kũrĩa kwa Facebook witũ kũrĩa tũrĩ 1 kwa 1 nĩ Mzalendo TV wagikinya mwena ucio ukorwo ukirike no ukorwo gitutumira ndumiri yaku na wona wagika uguo ndumiri yaku no tugikorwo tukimithoma guku 1 kwa 1 he mundu ranjira mheshimiwa ucio no amagegania na ni mutumia njamba thank you na rĩu rĩ haha hena mutumia ũngĩ ningĩ njamba reke twari tuhutĩire mũndũ megiĩ atumia haha hena mutumia na nĩ mũtongoria wa bũrũri wa kũrĩa mwena wa Tanzania oĩkaine ta Samia Suluhu rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Samia Suluhu rĩ nĩ ũkorwo agĩcera gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu rĩ no nyende gũkorwo ngĩmenya atĩ kwanza itemi rĩa mutumia thĩinĩ wa ũtongoria kũringana nawe na kũringana mũrũgamo waku rĩ nĩ ũrĩkũ no hathe gũkorwo akĩruta wĩra ũrĩa mũndũrũme agĩkorwo akĩruta wĩra weri nĩ gũkorwo kĩrũgama kũrĩa mwena wa Kristo na ũkorwo gĩtongoria mũingĩ wa mwena ũrĩa hihi nĩ gũkorwo ũkĩmatongoria ũrĩa mũndũrũme agĩkorwo agĩtongoria wega mũno na njĩra ĩrĩkũ wabereri niguo mũingĩ wa Kasarani ũkorwo ũkĩmenyete ithuĩ rĩ mheshimiwa Martha Munyaka nĩ njamba ta mũndũrũme ũngĩ yes wabereri nĩ ngomba gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Suluhu ndĩmwĩre sana Suluhu na karibu Kenya yes karibu sana Kenya na tunashukuru sana za wamama kwa sababu it's a good example being a president of Tanzania is a good example even to Kenyans that even women yes ona atimia ri no matuike ona president wa Kenya niguo tikuga atiriri ati president wa Kenya no nginya athi wathano ni mũndũrũme ona mutimia no athane agĩkorwo Tanzania mutimia ni arathanire ri ona Kenya mutimia no ni megwathana na ndigire mutimia ni akorwo we mundu humbled na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ya kwĩnyihia na njĩra ya gũkorwo tondu ni mũciari ni arenda gũthikĩrĩria maũndũ ona mũndũrũme akĩrĩ mũciari yes mũndũrũme ni mũciari no rĩu mũndũrũme ni akinya handũ akĩgũtha gĩthũri hau naho kwĩyũria niguo no rĩu mutimia ni mũndũ wa kũnyenyekea mutimia ni mũndũ wa gũthi harĩa gũkũrĩrĩra Ngai na Ngai aigua mahoya matimia na ihenya niguo na tikuga ati ona mathuri ndaigua no twĩragwo atĩrĩ njono ati mũthuri angĩgakinya gũita ithori rĩake rĩ rĩkĩgatwĩka rĩa kũgũrũ-inĩ harĩa kĩanda kara kare ga kũgũrũ rĩũke haha ũguo rĩ nĩ rĩikaraga mũno ũguo rĩ twĩragwo na Ngai aigua mahoya matimia na ihenya mũno na rĩkĩo twĩragwo atimia merutĩre ona kanitha-inĩ macabu Ngai ũguo rĩ nĩ kwenda kwĩra Suluhu karibu sana Kenya na nĩ kwenda kwĩra atimia atĩrĩrĩ meyumirie ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa tũrarĩ harĩa gabere rĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ no athuri mangĩathana ona athuri nĩ mahete atumia kamweke makona atĩrĩrĩ nĩ wega tũkorwo twĩ gender equivalent ya gender atĩ mutimia angĩathana na muthuri angĩathana hatirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩrehe thĩna okay ni turamenya Suluhu ni akurehe maundu mega thiini wa Kenya na maundu magututia moyo na matarari kuombere ukiringithania utongoria wake na utongoria wa mundu gwetwo Magufuli ri ni indo igire tofauti tondu wakireka ngira mundu gwetwo Magufuli ngina ukaga guko Kenya ri ndayukaga oro uguo wakireka kuringana ngathiti no ngina Magufuli ana ikorwo agikagira maundu matakire mega kuri bũrũri wa Kenya ana ikorwo ngina akiendia ng'ombe citu imagine ana ikorwo ngina agicina tucui ucina kuringana agicina tucui undu ni wikirwo thiini wa ngathiti no ya
ya Daily Nation na maundu maige maria mundu gwetwo Magufuli anagikorwo agika ru akirikana atiri mundu gwetwo Suluhu okorwo agioka thini wa bũrũri wa Kenya ri aroka ni maundu mega yes aroka ni maundu wiguano uria wikoretwo ho na Kenya uthi na Tanzania na Kenya ucokere uthi na mbere na njira ria yagirire uguo ni turacokia gatho muno ni tondu wa Suluhu na njira munene wa bũrũri atiriri ni thank you muno ni tondu wa kumu invite tondu hatari invitation ya munene wa bũrũri ndagioka guku Kenya na njira atumia atiriri tuthi na mbere na kwiyumiria mahinda maya timara kwiyumiria ni ihinda ria kwiyumiria hati horo wa gwitigira amerege ni makoro makirora makona riri he muthuri no we kiongo kia nyumba uguo ni ndigagirwo ko ne gitongoria nigo ndigire atiriri muthuri ndari hindi agatiga gukorwo kiongo kia nyumba na nitwagirwo ni gutia kaundu kau tatumia hau tuikarire uguo hau turikanire hau tumenye athuri no nio muthuri ni kiongo kia nyumba na ndari hindi agatiga gutuika uguo na gutire hindi mutumia akaruga tuike niwe kiongo muthuri aguture kiongo na niwe na nikio twagirwo ni kuhe athuri itio twahe athuri itio athuri nao magatwamukira na magatwira atiriri nima thie ine twa muherutha na athuri wona mwatu herutha ri tuko mu promise atiriri ni tukuya no tongoria mwega he mundu retwo Mwangi ekuma kuria mwena wa Githiria kuria thini wa county ya Kajiado gatiriri mutumia heo tongoria ri athuri ntwathira ntwaikarirwo eyo ni mentality. We call it a mentality. Kau ne kaundu karia mundu ekiraga thiini wake. John Mo muthi ukikira ati mutumia kunya guikarira ri. Nego ikarirwo kana. Ugikira mentality yo thiini wake ati mutumia kunya guikarira ri. Ni uguikarirwo. Nona. Na niguo njiraga andu atiriri. Reke uri ukwenda kwaria igi ati ni uguikarirwo ekiarie tondu ari. John Mo wainuka gwaku ri nanga hende mutumia kwa guikara. Hindu ikaragira gite giaku nake gaikarira giake. Oguo ri andu no nginya marie. Niguo. Na andu mobetwo maria kwaria. Nona oguo ri gutiro ndu andu matangiuga niguo andu no maige maundu mega andu no maige maundu moru andu no maguthukirie andu no maguthondekere noguo niguo andu mombetwo mahana oguo ri ungikira mentality yakwa ati mutumia atuika mubunge ni aguikarira ri oguo niguo gungihana no ungikira mentality ati mutumia akuri umu support umutume bunge ri arute wira ri oguo niguo mutumia akwa guikara ni akuruta wira ni agugu support na ni muguikara thini wa family mwikindu kimwe okay yes oguo gito kwariria atumia kirogo kia umuthi ungimera atia Jumla thini wa bũrũri wa Kenya aria menja wa bũrũri ungimera atia kira atumia atiriri mahinda maya timara turaikara hagara gabere niguo mahinda maya ni mahinda ma atumia kwiyumiria wewe mutumia na ni uraigua kiundu kiu ni kiragucina thini waku ukaigua atiriri ni ndita matha wa munyakari uguo ndiraigua no ndongoria kirisitiri ngona maundu maria meku matakoretwo magikwo no njikeri reke itwiyumirie tondu ni uru muno ona kirikano ni kiratwira ati ungigakorwo he maundu renda gwika na ndukameka ni ugacira ni ugacira oguo ri ni wega hindira wina opportunity ri reke wike maundu macio oguo inyu atimia ri haria mungikwo muri thini wa bururi ri na hena maundu rarora kona matirathie wega ri no kaigwa ni ndi mutumia mutongoria njamba no nugame na njike maundu maya matakoretwo magikwo ni mundurume reke itwiyumiria atumia na tukiyumiria ri tutikeyumiria na githuri tukorwo tuhete athuri itu gite hau bere na nego tora njugaga athuri no nginya maheo gitio no maheo gitio no nginya maheo gitio riu ri hena athuri angi nao matenda gukorwo makihe atumia kamweketa gaka tau niguona hena county imwe itakiukaga ni kure mona wa Nandi atumia makiyumire makera athuri atiriri tukorwo tukimuhe kamweke gaka ga gukorwo mukirugama ona inyuire mutigo tucokerie ngatho mutunyite mbaru macoka ni undu wa bata tondu arume nao manyite atumia mbaru niguo nao atumia matongorie undu uyu kuona atia ona niguo he andu turagia na athuri he athuri maranjitete handu maranjira matha ni turaiguire ni urenda kuruga magitege kia mweshimwa na ni tondu ni tukwihokete na ni tugutiite ni tondu uri urugamaga na we mutumia urugamaga na ciugo ciake na mutumia njamba na we mutumia njamba ni tugu support na ndiraigua ndina gikeno muno na ndiraigua ndikite muno na ndirera Ngai thengiu tondu wa riri athuri ona magigwita handu ri wewe mutumia wihete gitio warie ta mutumia wihete gitio ri ni ugwitikirika thini wa athuri acio na athuri acio ri ni makuona atiriri mutumia uyu ri ndarenda giti giki ni tondu no arakenda tondu ni giti kia MCA arenda ni tondu ni mundu focus na ni mundu ufangite gukorwo ni he maundu arona matarathi na mbere wega na nenda kumeka yes oguo ri ni hinda riega athuri tu support atumia aikorwo ni mutumia na ni arenda giti giki
na njũria atiriri tondu tukoretwo tukiathuri muno na ni mukoretwo mukimera meke maundu na ni makiregete mugika ri mutikireke tugeria timia ihinda ri tuone kana ni magugika maundu macio mukoretwo mukienda mwikirwo. Okay, thini wotongoria mundu ogwitwo Mheshimiwa Martha Munyakari hena mutumia wonete uguo wakorwo uguo kona mutumia uyu ni mane mutumia njamba ni akoretwo akiruta wira mwega na we no ende gukorwo uri muhiano kana no ende gukorwo hana take riu ri ni ngoretwo ngira atumia atiriri hindi ciothe waigua kamugambo ri kana waigua kaundu kau nigoka thiini waku ri ndugagatiganirie ndugagatiganirie angikorwo ni waigua kimugambo kirakwira Martha nanga no utuike Mheshimiwa Martha nanga no urute wira tiga kurekereria undu ucio utindikana naguo nginya haria gukinya aikorwo Ngai aigite we ni wo gutongoria ni ugutongoria nona tondu riri gutire mundu ungi cancel mubango wa Ngai gutire mundu ungi cancel mubango wa Ngai ogwo aikorwo we undu ucio wi thiini waku ri hoya Ngai wire Ngai ni ndiraigua kiundu giki kihinyiriria muno ni ndiraigua no nyende gutongoria no nduike mutongoria wa Nairobi wa Eldoret wako ogwo we mwathani ni ndiretia hinya no coke wire Ngai atiriri akuhe favor favor akuhe favor tondu ni njiraga andu atiriri hindi ciothe urabanga mibango yaku ikiraga Ngai thiini wa mibango yaku tondu gutiri undu ugatuika wa gubanga utari na Ngai thiini wa undu ucio utuike wa gubauru no nginya tuikire Ngai thiini wa mibango itu tondu niwe Ngai niwe maundu mothe. Yes. Okay, gukuritie ukirora hena atumia makoretwo mari atongoria thiini wa bũrũri wa Kenya na magaikorwo makiruta wira uria kwagirire hihi no mungikiuga nema o ni arutite wira na ni ndatuika Mheshimiwa no nyende wa tukorwo ngituika mutumia ta uyu ni ngoretwo ngiadmire tutaru uguo ringirora Martha Karua aria koretwo thiini wa utongoria na no ndimucokerie ngatho muno mundu ta Charity Ngiro no ndimacokerie ngatho muno tondu kuma riria maikirire thiini wa siasa ono muthio maturite me thiini wa ki me thiini wa siasa maturite me thiini wa utongoria uguo ni kwenda kwira atimia atiri ungirora Martha Karua ri no cokorere mundu ta Ngiro ri tiendo mambiririe utongoria tiendo mambiririe horo wa utongoria tha ici mambiririe gatene muno no ona tukiri in fact tukirikia thukuru twakoria me thiini wa utongoria na riu ri angikorwo me hau uguo na no marugamite gigutuma atimia twetigire niguo kindu kiria gibatari ni kurugama no tuke no korwo wi mundu focused na itanariganirwo mjenmu ni kwenda gucokeria Martha Koome ngatho muno no ndo gucagurwo ni yes Chief Justice ni to ndo gucagura ni gukoria munene wa bururi ni gukoria atiriri ni ciro no nginyogere thiini wa munene wa bururi amuhitukie ni getha coke uthie bunge ake muhitukirie tene ndo ugekire bunge tha ici we bunge riu ni kwenda kuria inywe mwe bunge wona ona ndigwiciria mutongoria wa bururi ni ikari naguo makiria mamatha 24 yes ahetukirie haraka niki muno ni tondu wa utu consider tatimia ogwo nduru tondu we bungeri inyu mwe bungeri atongoria amwe bungeri ningumuria atiri mucagure Martha Koome at least tukora for the first time ni twina Chief Justice mutumia tuone wira uria kuruta tondu rimwe andu ni maigaga atiri mutumia ndari undu engieka reke Martha Koome ri akorwo example itu tatumia tondu muhiano mwega tondu tari ugwo election ni cia next year ogwo ri Martha Koome ena time ya kuruta wira na tukinya hindi andu ni makona atiriri na atumia no marute wira ni uguo ni nguria ati inywe mwe bungeri mutikagoithie Martha Koome reke tumuhitukie tuone wira wake niguo inywe muhana ta atumia mwako mukiuga atiri ni no nyende gutuika ta Martha Koome exactly niko ala kuheana muhiano wako tondu yake meona kwanye mugitongorete ni mutumia ikoretwo akiruta wira uria kwagiriire okay au kawakira ogo ukita wega riu ri ni kwenda kuga atiriri ni wega hindi ciothe kiria giatuma njuge uguo ri ndi mutumia ona nie na siasa ni siasa no riu ri mundu ni akwenda kwirora mwena wake na ukigwa handu andu mara complain ri ti handu harathi wega ogwo ri andu ni makoretwo mai complain tondu wa mutongoria itu mase wakuya ndikuhenia njuge ni tondu kwina mundu meke magiro mukoro magikona matire marekwo especially fare ya maternity fareo ona horiga ndakora ena matoro maingi muno makiria ndio ni ngina ngari ni ciahata na matoro maingi muno makiria ngina andu makehetoka ndio na magera kuria rugeke-ini ugwo magithie ni uragereire kuguo riu ri andu ni makoretwo mai complain muno na riu ri mutongoria twinake kuria MP witu ni masiga kuya na already igire ati bara ni irathondekirwo no na bara yathondekwo ri taruira andu manegenete muno hari ugwo hunters hena kimukuru ke hau ugwo kiratuma ngari cithie cikarika hau ugwo igatwa spring ugwo ri we mutongoria ri ni wega muno kuruta wira no ndukareke andu makinya andu mabio complain undu wako andu ni mara complain masiga kuya hari wikorwo ni ngukira ati andu ni mara complain especially muno ni undu wa bara ya maternity mwene to ni roragira muno muzalendo murata wakwa masiga kuya andu ni mara complain muno ni undu wa bara ya maternity ni tondu bara
yagirwo ko ithondeke ndeigire ni barabara nene muno ina thibitari wa Radiant na ina thibitari wa Maternity hari atimia ya gwiteithia hena thibitari igire hena thibitari ya Maternity na thibitari ya Radiant okay nicio thibitari iria tukoretwo tukirora nicio thibitari ici tungikuga cikire kure mwena wa Kasarani nicio tungikuga cikire mwena wa Kasarani cia guteithia andu tondu thibitari iria twiragwo ati niyo ingituika ya guteithia niyo twitaga St Francis iri yageire goro muno ati Wanjiku eno yatuka ya muingi kana ya guthi thibitari wa muingi wiku John Muye gitagwo community kai community kariki community kare thibitari ya muingi na ningi wagia na goro na ni yagia goro andu nginya matuka aikoro ni gugithie kuwirwo admission ni ngirigana na ndukire John Muri ucio no wa muingi hau na hari to kana wacenjirie ndo mutikimenyaga riu tutioi no twende kumenya tondu aikoro he undu ndirateta na he undu ndirakinyira muno korwo no tuthondekerwo thibitari wa ukorwo tugithie kuria Crescent niguo thibitari wa Wanjiku ni arenda kurorwo muno niguo tondu Wanjiku ni ndira andu atiri Wanjiku niwe wina kura na Wanjiku agituka ni akuhinyiririka ri oe moko iguru ya igenie ndigacagura ri tuti undu tukamwika nima tondu Wanjiku no waragia maundu mothe no Wanjiku ri angirorwo wega aigwo wega niguo na kurorwo wega ri na kuigwo wega mweshimwa matha Wanjiku ri ni na njire hana atia kuigwo wega ni kumenya atiriri kwina thibitari ria Wanjiku angihota kwa afford gwika atia angihota kwa afford kuriha tondu riri it is very painful twina Kasarani no ukona mundu arutwo Kasarani agatwarwo Kiambu County niguo nona tondu Kiambu County ri kwina thibitari cia raithi ni kuonania mutongoria wi Kiambu County ri ni araruta wira gukira uria no ma hega tura toki kana irio wodio ya Crescent twakirina mweshimwa mwetagwo murata wako wetagwo Mugwa Maina na Mugwa Maina riria twakina kiathite kuheana ndawa thini wa itura riu ria kuria gucia no ku Kasarani na ku Kienda toye ni mwena uriku gucia ti wodi ya Crescent kana ni wodi ya Roika na ya Njiru gucia no ga Njiru na akiheana ndawa na ku uguo ria heanaga no ndo mathina guti thibitari makuga thibitari ki andu ni marwarire maruta macio guo nikio turaiga atiriri ungiona mweshimwa ni akinyite handu hau hakuigwa ni athi kuheana ndawa ri ni kuonania ward iyo ri ndiri na thibitari irateithia no anyita ona korwo kwina St Francis ri St Francis ni thibitari no St Francis irahota ku hold mundu ria wihotete mundu ria wina mbeca mundu wina uwezo wa wina mbeca no mundu utai na mbeca na ni aige tuge no Wanjiku uyu munini ri na kiagirwo ni ekurora ku na hari angituika ni akurora ri ni hari uguo tureta Maternity kana Radiant na niho hau ginya kugereka ni thina tondu fareo ni njuru fiu uguo ni ngwira atongoria mekuria masiga kuya na atongoria aria angi mwikuria uguo na Samora munyitane tondu Samora Crescent ni yaku munyitane mututhondekere bara ya Crescent iria ya Maternity bara ya giruko ithondeketwo tondu fareo ni barabara kwina andu makite mici yao kuria na ni marambia gukua ngoro tondu andu ni marambitie guthama tondu John Mo andu ni mambite guthoma John Mo ni uru muno wake broti yaku flat okay expected moke makombore no ni tondu wa environment uri hana ri broti yaku yage akombore ni tondu wa farafara uri hana na farafara uri ni ka space kanini muno I think farafara it's order ni kindu 1 kilometer kilomita imwe niyo yagiro no kwegithondekwo nigetha barabara ikorwo ijega uguo atongororia mekuria ni korwo ndi mutongoria na njikariire giti no ndi me push na ni nguhoya Ngai muno akorwo ndi korwo pushitwo ni wona ndaigira kiria giti ni go make sure project ile ya mbere ngakorwo ngiambiriria ni guthondeka barabara ya Maternity tondu ni koretwo ini mwe wa ikuhiria campaign ringi ni ukethondekwo yes no korwo ni hau metri na no tugucokia ngatho korwo no mathondeke no tugucokia ngatho at least ni tukaiga gatiriri na ni atuikeire kaundu gaka nema kana gitukira kaundu kariku kaundu gaka na guti kindu kigata kuma gitiini wina ngumo niguo ukira uthioro uguo ngumo ya kwirithi andu kani na muingi wa kuria mwena wa Kasarani tondu nima ogukite niguo ukorwo kimatetera ukianirira muingi wa buru wa Kenya na nima marakiuga ni mutongoria mwega muno makiri na no ukirwo kiruta wira yes ni uria gwenda kwira andu akura Kasarani ni atiriri especially youth nirenda kwira youth atiriri tunyitane na ndiramenya mwina page ni muramenya twina page twinayo na nikoretwo ngimera atiriri manjire ni mathina mariku kana ni project ire kuici mangenda twambiririe ndaikarira gitiini ri ni project ire kuici makoretwo makiigua cikimacina thiini wao mangenda tukorwo tukiambiriria na nikoretwo ngimera atiriri tondu angi maranjira atiriri ona endu kuhota atongoria meko matingihota
na nikamera atiriri ni kurarigana na uria we uhana tondu tari uguo ri ungireherwo proposal haha uguo ri umira uria ucoke umitige ri iyo no arikania no ungireherwo haha proposal ri utindikane nayo ri nginya ndaika ya mwisho ri ni atuika excellent nona uguo ri njugi atiriri ona opportunities ya maira meku tondu John Mojo yatiriri o ward ni agire ukoro na andu ara maratheria ward kana tiguo uguo ri that is one way of creating job andu agutheria City ward ri iyo ni opportunity iri itakoretwo ngiona tondu ri ni ndionaga andu makiruta ira City ona makaga muno ngari gwatiriri tondu ithe ndionaga ward ni ri andu amahataga rucini magatheria ku ndionaga City kwina andu tacio maratheria tondu ndionaga kiria kura City kwina andu maratheria uguo ri iyo no njire mwe hingite opportunity ya youth gukorwo makihinguriro wira uguo korwo na opportunity iyo ri ya youth onako ni mirongo kana onako ni andu igana rimwe ri no menya ni twamweheria haria mitigo-ini ria miuru mayuthi mareka ni twameheria ndawa-ini ni twameheria njohi-ini tondu ni twama keep busy tondu aikorwo mundu ningira ira the imwe na rimira the 10 ri mundu ucio chance iyo ya gukoragwo no ya guthi gwika okorari kana guthi kunywa ndawa ri kana guthi kunywa njohi ri ni yamba yehera ni yamba yehera uguo ri oregeretwo ngira youth especially ara kuria makagira maria mekuria matare na wira I will make sure wona ndaigira giteini kiria ni da create job opportunity yes na ni ndirahoya Ngai muno andeithie ni tondu ni ngoretwo nginya ngiciria horo wa disables twina cionje nyingi muno ciikuria mucii wewe muciari wina kionje hau gutire mundu wiciragia horo wao gutire mundu wiciragia ria mangiteithika we can also start a project uria ciana icio uria cimaguteithika ona korwo ni uria magutoro mathukuru tondu ni kuri thukuru cia disabled no ugakora we muciari nduri no hoti ucio no ungikorwo we MCA kana ugakona kono MP wina that kiriari wina kiundu kiu gia ukorwo ni wenda guteithia ri no tuteithia andu acio nigetha no mateithike nigetha ciari amena ciana cionje nyumba ri matige kuona ta mena ihera ya ukorwo mundu ni ararera kienje twina thukuru cia cionje kuria ciana ciagirwo ni gutwarwo na kwina mbeca cietagwo cia basari tiate mwana ucio atoroku ndagiro ni agutoroku na ni ari kurirwo basari uguo kwina project nyingi muno iria tugiko tugitindikana nacio yes na thenge muno makiria mheshimiwa Martha Munyaka wagicoka kuria mwena wa Kasarani mageithie muno makiria na okimere mageithie na mbe na ukirorera Mzalendo TV wakimenyithia wakiuma urathiko dauma haha uguo ati na muthuri murata witu turenda guthika kuria na Rumoro wa kuria mwena wa Nyeri uguo dauma haha uguo ndina rata kwa turenda guthi kuria mathiko na Rumoro uguo no kuoya kwira Ngai atuteithia thabari njega poleni yakimenya ndore ya maiko magitigwo ni mwendo wao ri ni mareko ri iringa ne muno makiri na ringi wakora mundu ucio ringi no wakirehaga irio ngira metha-ini ni nima njire family yo ni pole sana no tukiri hamwe muthenya wa kuhurukia muthe na Ngai wa moya ni agututeithia tondu undu ucio wagicoka mwena wa Kasarani mageithie muno makiria no kimere mageithie na mbe na ukirorera Mzalendo TV ni ngumageithia muno na ni ngoretwo ngimera tuthi na mbe na kwirora Mzalendo TV na ndebe me mutambure ne ndu muno makiria magikoretwo makinjira na magiko mutambo-ini ria wagikoro gikinya thini wa gikaro giki hena hindi ndia gicerete kuria mwena wa Kasarani haria uguo turari maternity hau uguo ngirorera barabara na twakire ukira tukorwo tukiona kairitu fulani getagwo Shiro karwarite murimo wa ngoro no kagithi na mbe na ukifatara mbeca citiganite niguo akorwo githie kuria bururi wa India ni karenda Shiro ni arafatara mbeca cia guthie India na ni turahoya Ngai ati ungikorwo wina uteithio ri no tukurio uteithie muthuri ucio nigetha Shiro athie India athie agathondekwo ngoro na kwi andu ingi muno mena mbeca marigawa magutwara ku na ungienda Ngai akurathime ri rathima mundu uri ungi uguo we uraigua wina mbeca ni urarigwo kuria gucitwara kwina andu ingi muno mena mathina marabatara uteithio twina kairitu gagwitwo Shiro haria uguo maternity ni karabatara guthie India guthie gwika operation ya ngoro uguo ri gukorwo wina kindu giaku no unyone kana no ngwiciria ni ukoretwo ukimatumira kuria Mzalendo TV ucuthiria Mzalendo TV ni ukuona namba ya gutuma M-Pesa namba tuteithiririe Shiro nigetha agathondekwo niguo thenge muno makiria ndakera muno makiria ndu wakwo ukorwo gikinya thini wa gikaro giki na no tugwita muthenya ungi kugu haria hothe ugikorwo mwiroreri mheshimiwa Martha Munyaka ne ikorwo gicomoka kimere bye bye ni thank you muno ni Martha wa Munyaka mwirori wakwa haria hothe ugikorwo ri thiini wa
wa thĩ wothe thengiũ mũno nĩ tondũ wa kwĩrorera Mzalendo TV nĩ show ikoretwo ciĩ njega mũno tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere nacio Jemo Ngai wa mwaka kũrathi mũno tondũ wa gũgwĩta gũkũ na nĩ thengiũ mũno nĩ kũgenda kũgeithia mami witũ ndienda kũriganĩrwo nĩ mami mũgeithie kũgeithia my mom harĩa Gĩthũrai 45 etagwo Margaret Munyaka ngũcie tũrĩ cera-i nĩ tũrĩ cera ndamenya mũtambo-inĩ thaa ici my mom Ngai akũrathime mũno ndĩramenya harĩa ũrĩ nĩ ũrerorera my sister Gathoni Mĩrĩ Gathoni kũrĩa Rwaka na cũcũ witũ kũrĩa Karatina nĩ cũcũ nyendete mũno tondũ cũcũ ũranderire kũrĩa Karatina kũndũ gĩtagwo kĩa Macimbi cũcũ Ngai akũrathime mũno na gwĩka maũndũ mega ndĩramenya ndũraigua wega tũrakũhoera Ngai ũhone na njuge nĩ wega mũno na ndikũriganĩrwo nĩ andũ akora tũrutaga nao wĩra kũrĩa ũguo Total kũrĩa Mwiki Kasarani Ngai amũrathime mũno na njĩri andũ moke Total kwĩna maũndũ mega yau nĩ tũrehera ihana ta advert thank you moke kũrĩa kwĩna maũndũ mega ũguo nĩ thank you mũno Ngai wa moyo amũrathime mũno tuonane next week na ndikũriganĩrwo nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ tũke tũ keep measures cia COVID-19 ũcio nĩ ndĩmũririkanagia hĩndĩ ciothe twĩkĩre mask twĩthambe moko sanitize na to keep distance kabisa that's all we can do thank you mũno makĩria reke twambe tũthiĩ mũrĩki tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ thank you so much yeah